Njĩra thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Thĩna wakwa nĩ mwanake wakwa worire 2019 November. Mwanake wetagwo ũ? Samson Ngure. Ĩĩ. Samson Ngure 20 aurire 2019. Nĩ waku wa kaigana? Nĩwe wa mbere. Ĩĩ nĩwe mũkũrũ. Orĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana? Orire na 36. 36. Ĩĩ. Ngure nĩ ahikanĩtie? Ngure nĩ ahikanĩtie na magĩcoka magĩgĩtigana. Mũtumia matiagĩire mwana. Makĩgĩa mathĩna ma nyũmba, mũirĩtu agĩgĩthiĩ 2018. Rĩu Ngure akĩũra, nĩ aikarĩte mwaka mũgima. 2019. Ĩĩ. Ĩĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ Ngure ndarĩ oneka. Nginya ũmũthĩ. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Arĩ ndereba kũrĩa kwa kaunti ya Uasin Gishu, tondũ orĩire kũu Eldoret, nĩkuo aikaraga. Ĩĩ. Mũtumia ũra Ngure nĩ ambĩrĩirie kũnyua kiumbũthũki? Ĩĩ rĩu athiĩ rĩ, nĩguo anyuire, no mbere-inĩ ĩyo nĩ arĩ na gathĩna tondũ nĩ twakĩmũtwarĩte thibitarĩ na akĩoneka ena gathĩna mũtwe. Rĩu nĩ anyuaga akagwa. Rĩu ngwĩciria ndeĩtĩkĩrire, athire o na mbere. Ĩĩ nginya ona handũ twakĩonire rĩu nĩ anyuire mũno, akiuga atwarwo rehab na tũkĩmũtwara. Hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ athiĩte. Rĩu twamũtwara rĩ, nĩ acokire agĩikaranga na aikarire o wega na agĩcoka agĩcokerera. Rĩu acokerera rĩu nĩguo akĩnyuire. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo akĩũra rĩ, kwarĩ mũthenya wa Aramithi, ndathiĩte wĩra. No kiumia kĩu gĩkĩanjia rĩ, nĩ athiĩte wĩra na nĩ merĩtwo meyandĩkithie to renew the kĩrĩa kĩao, contract yao, harĩ mabomu maihũragia. Na agĩthiĩ akĩihũria wega na agĩcoka mũciĩ. Acoka mũciĩ rĩ, rĩu nĩguo athire. Niĩ ona nĩ kũhũrĩrwo ndahũrĩirwo thimũ nĩ Ũkĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Samson Ngure. Samson Ngure. Ndaroneka gwake thikũ igĩrĩ. Na ona kũu Uasin Gishu? Ĩĩ, Uasin Gishu. We gwaku nĩkũ? Niĩ nyumĩte itũra rĩa Narok, gĩcagi gĩtagwo Kaburugĩ. Kaburugĩ. Rĩu koguo Ngure orire kũrĩ mũthenya wa kaigana? Kwarĩ mũthenya wa Aramithi. Wa Alhamisi nĩ Thursday, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni. Haya, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo Ngure ndarĩ oneka. No koguo nĩ arĩ na issue ya kũnyua njohi. Meciria make mbere rĩ, atananyitwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩ, kĩa ngucanio cia kĩmĩciĩ rĩ, arĩ mũndũ wĩna meciria maigĩrĩrĩku, githĩ tiguo? Wega mũno, kuma niĩ ndĩmũciare na ndĩmũrere nginya Thĩna wokire kũhikania na matigana. Rĩu hau tũtingĩmenya tondũ Ndĩroria atĩrĩrĩ, thĩna rĩu waimire kuma rĩu matigana. Ambĩrĩria kũnyua njohi. Anjia kũnyua njohi. Bas, ũguo nĩguo ngwendaga kũigua. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ Samson Ngure na nyina e gũkũ na atũrĩte ethete first born yake. Na rĩu rĩ, mũtumia nĩ mũkĩrĩ mwakĩaria nake agĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ Mwangi nĩkĩ? Ĩĩ, mũtumia o hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ twamũhũrĩire thimũ na agĩtwĩra ye kuma rĩrĩa aumire kũu 2018 April matirĩ monana na Ngure rĩngĩ. Alright. Rĩu koguo Ngure thĩna wake waimĩire harĩa mũtumia gũthiĩ. Ĩĩ. Na no nyende kwarĩria we wĩ kĩhiko-inĩ kana wĩ wendo-inĩ ta inyuĩ a Mũthoni na Njenga, inyuĩ mũrambĩrĩria gũkĩona oro rĩu, na inyuĩ na mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa relationship. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũririkania ngwĩre we waciarĩtwo wĩ wiki, kana okorwo mwaciarĩtwo mahatha, ũcio mũndũ ena muoyo wake na ũraikarire ũrarerwo nĩ nyũkwa na thoguo, ũrakinyia mĩaka yaku ya gĩbandĩ, ũroya mĩaka ya gĩbandĩ rĩu atĩ ũroiga ndũngĩikara ũtarĩ na ng'ania. Rĩu atĩ rĩu nginya nĩ ũkwenda rĩu ona gwĩthũkia, ũkanyua ndawa kana ũrage andũ atĩ angĩkorwo ng'ania rĩu rĩ, andũ nĩ mekũndũ mamenye atĩrĩrĩ, life is more to that. Hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩka, ta rehe kanyamũ kau ũguo. Maũndũ nĩ maingĩ mũno ũngĩka ona ũtarĩ na mũndũ ũcio, na ningĩ andũ arĩa angĩ ningĩ mangĩkwenda nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Andũ arĩa mangĩkwenda nĩ aingĩ mũno. Koguo mwatigana na ũcio ti atĩ ũcio nĩguo mũico wa thĩ. Na hau nĩho haroka thĩna, ũkona nginya mũndũ rĩu nĩ onire atĩ ũyũ tondũ nĩ andiga no ndĩmũragire, my friend. Ndumagare. Na ya gũkorwo rĩngĩ rĩu tiarĩ rũbaru rwaku wathiĩte kuoya rwene. Na mũndũ wothe ũngĩkorwo rĩngĩ ũraingĩra atĩ into depression tondũ nĩ ũratigĩrwo nĩ ng'ania. Atĩrĩrĩ, akĩrĩ we nyũkwa kana thoguo. Nĩkĩ mũndũ, nĩkĩ maũndũ na mũramenyanire na mũndũ ũhũrĩte maica wĩna kĩndũ mĩaka nate kana 28 ũcio atakĩrĩ we oxygen gũtuĩke atĩ nĩ ũkwĩyũraga kana ũragane kana ningĩ wambĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa drugs nĩ tondũ wa mũndũ. Ndĩrenda wĩribaribe, wĩthambe, wĩhake maguta, umagare. Ngai nĩ agagũteithĩria kũndũ kũngĩ. Alright, hau nĩ ndariaga maitũ. Ĩĩ, hau nĩ sawa. Mũndũ kwanja ndereba wa kaunti angĩgĩcokire akĩgĩa minji ingĩ kari mũno, kana tiguo? Noguo. Ĩni rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Samson Ngure. Na mbica ciake ndĩnacio. Ĩĩ, na ciothe mwena ũyũ ũngĩ. Na Ngure, angĩkorwo nĩ ũranjigua ta magakanda yarĩ sawa mũno. Kwanja nĩ aya maretwo aya a materu maretwo atĩa o Njenga? Mbiaga. Hmm? Mbiaga. Hmm? Ĩni. Ĩni. Beard gang. Ũyũ. Ta oya namba ĩyo, mbica ĩyo wone. Ũcio ti mũndũ wĩ sawa mũno. Yes. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ngure, harĩa ũrĩ, niĩ no nyende wambe ũtige kũhũthĩra nyamũ ĩno na ũcoke na mũciĩ na ũke. No nyende twarĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Ngure na nĩ egũbatara kĩndũ gĩtagwo counseling. Githĩ tiguo, maitũ? Ĩĩ. Ĩĩ, tarĩria mũrũguo tondũ rĩu rĩ, we nĩwe ũramwĩciria. We ndirĩ ndona mũtumia wake okĩte gũkũ kwa njanjo, no nyina ndona. Taria na Ngure. Ngure, niĩ nĩ mami wanyu Esther Nyagũthiĩ. Ngure, nĩ ngwendete na nginya nĩ wendetwo nĩ arĩa ũciaranĩirwo nao. Ngure, ndakũhoya Ngai agũteithie ũndirikane. Mũthenya ũmwe, Ngure, nĩ wanyumĩrĩire kĩroto-inĩ ũkĩnjĩra, "Mami, ndĩrathiĩte kwĩhitha na rĩu nĩ ndacoka." Ngure, thamiri ciakwa nĩ cinjonagia wĩ muoyo, na angĩkorwo he handũ twahĩtirie, baba wanyu e mũciĩ Kaburuge nĩ okire atakũigua wega. Ngure, we nĩwe tũrarorete igũrũ rĩrĩa ũrarĩ Eldoret na baba wanyu mwĩ nake. Ngure, nĩ ũrateithagia baba wanyu mũno nyũmba, ũkamũthambĩria, ũkamũhũrĩra nguo. Ngure, tũtirĩ tuona mwana mũthaka tawe. Ngure, tũtirĩ tuona mũndũ mũtheru tawe. Wĩra-inĩ kũrĩa kaunti, Ngure, nĩ wacaririo na kaunti no matũraga moragia kana nĩ ndakuonire. Ngure, ndagũthaitha, arĩa ũciaranĩirwo nao, Stanley, Mercy, Tony na Dennis, marakũrĩra o mũthenya. Dennis atũraga arĩraga nĩ ũndũ waku, ahanire ta mũndũ wa hũgũya, aikaraga akĩraga andũ, "Mwana witũ nĩ orire, na ũrĩa ũkamuona no akamũhe kĩheo." Niĩ ndũraga ngũhoyagĩra andũ a kanitha, andũ a itũra, arata akwa, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, mũico anko ciaku wa Nyahururu. Kinyia hau, maitũ. Nĩ matũraga makũragia, "Ngure, coka mũciĩ, nĩ tũkwendete, coka mũciĩ, Ngure." Kinyia hau, kinyia hau, nyina wa Ngure. Ngure, angĩkorwo nĩ ũranjigua, coka mũciĩ. Mũndũ ũrĩa ũkwendete na wendo ũtarĩ wohinga nĩ mamu wanyu na baba wanyu, nacio waigua magwetwo. Andũ aya angĩ tũkaga kwĩigĩrĩra gũkũ atĩ ugage na nĩ ta kũgũrũka, atĩ uigage atĩ ndingĩ, atĩ ndingĩrĩa, atĩ ndingĩrĩa itakuonete. Ũcio wĩtagwo ũgũrũki na andũ nĩ mekwendwo maũndũ maya twambĩrĩria gũtofautisha atĩ ũranengera mũndũ ngoro atware kũ. Ngoro nĩ yaku ĩhũrage thakame twĩ hamwe. Ĩ Muthoni, atĩ ngaigua atĩ ndũrahota gũka wĩra haha, atĩ anga ĩ atĩ anga nĩ ũrahati breakirwo thaa cigana. Songa mbele kama injili, githĩ tiguo? Ĩni, mũndũ ũrĩa niĩ harĩa ndĩrenda kuga, mũndũ ũrĩa wĩ bata nawe wendo ũtarĩ wohinga nĩ mũciari waku. Andũ aya angĩ nĩ ici ciĩtagwo kakara na sarakasi. Koguo we Ngure, tacoka mũciĩ rĩu. Ngure nĩwona ũrĩa ahana? Githĩ okay, Muthoni, mũndũ ũcio ahana atĩa? Wona atĩa? Githĩ ndarĩ sawa? Yes, mũndũ ũcio angĩtuĩka nĩ ekwenda mũtumia ona etane ta etagwo atĩa, ũrĩa warĩ wa Emali, Ũrĩa warĩ wa waheanĩte nĩ arenda kũhikania. Ndakwĩra ahiki makinyĩte thaa 9, angĩ moke na mokĩte na nduthi, angĩ mokĩte na ngari, na angĩ na mbathi. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũkĩte na certificate ciake. Koguo onawe wĩ mũtumia, ndũkanagerie kwĩita kana kwĩyũraga nĩ tondũ nĩ ũratigirwo nĩ mũndũ. Hapana. Na nĩ nyonaga atumia makĩhika mena ciana ithano. Yes, koguo mũndũ we, kĩndũ kĩa mbere wambe we, your safety comes first. Nyina wa Ngure, Ĩĩ. ta thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ he mũkari nĩ agũkwĩra tũgwĩka. Ĩĩ. Na kumanagia na ũmũthĩ ũrĩe na ũnyue, Ĩĩ. Ngure nĩ tũrĩkũrehera. Okay, asante. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe. Aya, Njaga nĩ ngwenda ũndehere mũtumia wĩho umĩte Njoro mena kairĩtu. Gũkũ nĩ kwa njanjo na ngwĩciria harĩ o kaũndũ ũrathoma atĩ mũciari wa mũndũ mũtumia ũcio aire agĩũka ĩĩ nĩ tondũ wa mwana wake. Mũndũ ũrĩa wĩ bata mũno gwĩciragia meciria mega na ma thayũ, kĩndũ kĩa mbere tũthomire Jeremiah 29 verse 11 nĩ Ngai. Akerĩ nĩ aciari. Andũ acio angĩ andũ anyu no magwĩcirie wega rĩmwe kana rĩu kana meci kana mecirie maikare, no mũndũ ũrĩa ũgwĩciragia meciria ma thayũ na mega nĩ Ngai na mũciari. Andũ acio angĩ rĩu we ikaraga rĩu ũguo ũtegũtonyerera mũno atĩ rĩu atĩ nginya ũngĩtugwo no kũgũrũka. Rĩu rĩ nĩ ndatigana na maũndũ macio, ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ he ageni akwa njetereire, na ndĩmũririkanie atĩ he mwanake twarĩ nake, ti mwanake, agĩũka ndarĩ mwanake, mũndũ ũrĩa wokĩte ke ndĩmwĩta mũndũ, mũndũ ũrĩa wokĩte haha tũmwĩta etagwo atĩa? Rĩu reke nĩ ngũririkana ũrĩa etagwo, rĩtwa nĩ rĩrora. Mũndũ ũcio wokire haha wĩna mĩaka 28 na agĩetha mami wao kana kũrĩa oimĩte, na agĩcoka akĩnyumbũrĩra akĩnjĩra ti mwĩke atĩ ti mũnyue rwenji, rĩu inyuĩ mũrĩ andũ a bata, na tondũ we wandũmĩire ing'otore. Mũndũ ũcio etagwo atĩa? No ngari rĩu nĩ mwanake, etagwo atĩa? Tũmwĩtaga atĩa? Mũrĩithi. Ũyũ mbĩrũ ĩno njerũ. Ĩni. Etagwo Mũrĩithi, na rĩu Mũrĩithi e sawa, tũraria nawe haha. Kang'otore karĩa gaku watũmire mũndũ ũcio twathire tũkĩmũgũrĩra rĩu kuma gĩtanda, mũkondoro, macuka, mĩrengeti, nguo, tondũ nĩ ũkuona okĩte magũrũ nginya akahĩa magũrũ. Na kĩndũ kĩa mbere endaga nĩ kwamba ambe atũkaĩre, ambe atuĩke mũndũrũme, na rĩu wĩra ũcio nĩ mũrute, nĩ mũrute ku nĩ ũndũ wa ũteithio wanyu. Thank you so much akina mheshimiwa wa Karema. Na nĩ erutĩire kũmuoya, no rĩu kũringana na policies citũ nĩ wega mũndũ ũcio agaikara hakuhĩ na ithuĩ, na rĩu nĩ thaa ici tũraria nawe nĩ mũruu, rĩu nĩ mwanake. No thĩna ũrĩa twa encounter warĩ mũnene mũno nĩ kuona mũndũ ũrĩa ũkũmũtira, mũndũ wa mĩaka rĩu mwanake na ti mũnini kũmũkĩra, tondũ ndangĩgĩtwarwo Njenga nĩ harĩa akĩrĩ. Njenga na mĩaka kĩndũ, Njenga nĩ igana 28. 28. No rĩu Njenga rĩ he qualifications cigana ona agire, agĩkorwo Njenga arĩ o wĩra ndangĩhota kũruta wĩra ũcio. Na wa kerĩ nĩ hendaga mũndũ ũkwamba ihinda rĩu ambe aikare ategwĩ ta ate kiugo kĩrĩkũ? Ategwĩthahia. Ategwĩthahia, ategũtua mata. Rĩu na twaria na tũkĩona nĩ hararema, tũgĩkiuga rĩu Njenga akĩruta wĩra wake, na no mwanake, na no mwanake mwega, no nĩ hakĩonekire ũngĩ, na nĩ hararĩ handũ haritũ kuona mũndũ wĩna mĩaka over 28 years ũtarĩ mũhikanu na wĩna maũndũ ũkuoneka ũkũmũtira. Njenga tũkiuga arute tũgĩkiuga arute mawĩra macio mangĩ ona chano gũkĩrema. Nĩ andũ ega aya, tondũ makirwo process-inĩ ya gũkĩhikania, rĩu tũtingĩakĩmerire maũndũ maingĩ. No mwanake rĩu e sawa, na nĩ tũgũthiĩ, nĩ ngũthiĩ kũmuona mũgari wetwo rĩu nĩ kũmuona nĩ tiguo. Ĩĩ, na tũgũthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo PK Karanja. Thank you so much nĩ tondũ wa wĩra mwega, PK Karanja wa kũrĩa mĩtĩ mĩingĩ, mwendia mũnene wa mĩgũnda, asante sana. Mwanake wa macho-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mugo, thank you nĩ tondũ wa wĩra ũcio, na wa Ndũng'ũ nyina wa Mercy Nũngari, akĩrĩ mũtumia mwega biũ, na mũthuri ũgwĩtwo Ndũng'ũ, na tondũ no wa Ndũng'ũ tũtindaga ũguo tũkĩgweta Mr Ndũng'ũ ũrĩa waheanire gĩikaro rĩu mwanake ũcio ekũu gwake, na maũndũ no mega. Ngai witũ aromarathima na mwĩke wega. Na atumia mũthenya ũcio na atumia he ũrĩa watũrugire cabaci etagwo atĩa? Waboro. Waboro. Na onake itũra nĩ rĩu njũĩ. Rĩothe marĩ na cerehe na makĩinĩra mũndũ ũcio, mũndũ ũcio akĩhana ta e mũciĩ. One thing I like about Kenyans nĩ marĩ ngoro ya gũteithania, tiga nĩ rĩ ũhoti rĩmwe wagaga. Na Ngai toro marathima na mwĩke wega. Ĩĩ, ndeto ĩkĩhana ũguo, koguo mũndũ e sawa ahona rĩu nĩguo tũgoka twambĩrĩrie njĩra ya kũmwethera mami wao. Na kumanagia na hau rĩu agĩcoke akĩgĩa mũndũ na akĩgĩa wĩra, na rĩu akiuma hau agakorwo na nĩ twarĩhirio ogoro, nĩ twerirwo rĩu ũcio wĩra nĩ mũritũ. Haya. Wakarema nĩ arũgamĩrĩire. Elvis Chege, thank you nĩ tondũ wa kũrora mũndũ ũcio. Elvis nĩ mwanake mwega mũno na nĩ atũteithagĩrĩria na njĩra nene mũno. Rĩu inyuĩ wĩra wa atumia ũkinyĩte hau. Wakarema nĩ ngwethirie ũhoro ũcio. Ĩĩ, no Wakarema nĩ MC wa kũrĩa Beta Ward. Ngai witũ arokũrathima. Wakarema onake nĩ arutĩte ing'otore aneanire kwanja. Rĩu icio aroigire icio nĩ cia tũmũgũrĩre rĩu matonyo, nĩ aragũrire matonyo ma 10,000. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Ũcio kuma e sawa. Rĩu rĩ, wĩra ũcio nĩ twaruta na he message nguonete haha ũguo, na ndacoka kũmenya nĩ harĩa ngwambĩte kuma nĩ ũhoro-inĩ mohoro-inĩ nĩ haima na mũndũ ũgwethagĩrwo kũgũrũ, na ũcio nĩ tũkũmũbanga. Asanteni sana nĩ ũndũ wa kũmenyithia. Rĩu ndĩrenda kũmũririkania ũhoro wĩgiĩ Feather Ridge kũrĩa Nanyuki. Nĩ ya nĩ project ya Dhahabu Land Limited, 50 by 100, nĩ thogora wa ciringi 200,000 ũngĩrĩha cash, no ũngĩrĩha oro kahora nĩ 250. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, it's a gated community, maĩ na thitima ciĩkuo, na haha barabara ĩno ya kuma Nanyuki ethana haha 15 minutes wĩ mũgũnda, ũgĩe mũgũnda kũrĩa Nanyuki. Ta hũra 0707 177 177 ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Basi rĩu niĩ ndaũka na ndenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ how low ngari nĩ tũraneana at exactly 8:45, mũthemba wa Probox ya 2015. Ndĩrenda ũingĩre woe ngari ĩno Probox, na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. How low ũingĩre na ciringi ciaku 40 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892, account name wandĩke rĩtwa kam, ka ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. Wandĩka ka wĩkĩre bid yaku, nĩ kuga ũkũmĩgũra mbeca cigana harĩa ha amount ciringi 40. How low can you go? All right, rĩu niĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na ngwĩciria tũrathiĩ na ĩno ya mũtũrire, gũtirĩ ĩrĩa ĩngĩ kaciairwo microphone cia gũkũ. Ĩĩ, kambuni ĩno nĩ nene, ndĩngĩkoragwo na ici cia mũcu cia mũcunjui. Haya, technical department, tafadhali, nĩ tũkwenda ĩrĩa ya thimũ. Ĩĩ, rĩu rĩ, my sister, we mwega, ũhoro waku? Ĩĩ, no wĩyũmĩtie? Ĩĩ, wĩtagwo ũ? Margaret Nyambura. Aya, tũgĩthiĩ kwĩ Margaret Nyambura, we ngũririkanie atĩ nĩ ngwenda ũkorwo wĩna broti kũrĩa kwa Farmhold harĩa Masinga Meadows Phase 2, kilomita 1 kuma barabara ya rami, na nĩ 50 by 100, na ũrenderio ciringi 100,000. Ũraigĩrĩra ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhage na mĩeri 6. Farmhold Ventures, namba ciao nĩ 0704 5544 33. Nĩ njũĩ ndeto ĩyo nĩ ĩkũharũrũkio nĩ kajimu ĩkuo kana nũ kajimu. Harũrũkia ndeto ya Farmhold Ventures nĩguo mũndũ egwatĩre mburoti. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩarie na maitũ. Alright, ndeto nĩ yoka ĩ hau, thiĩ ũgwatĩre mburoti. Bas, andũ arĩa rĩu megũbangĩte ũhoro wĩgiĩ mbia, rĩu mbeca nĩ gũka iroka. Alright, na ngũririkanie atĩ ciringi 300,000 cirathiĩ kũrĩ andũ 10, na rĩu aya nĩo rĩu maraharĩrĩrio. Ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke nĩ gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 30 80, account name Kameme, amount kĩra 100. Niĩ haha ngwĩraga nĩ harĩa ũgũkorwo wĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000. Ici no ikũharĩrĩrie gũkorwo wĩna biacara ĩgagũtua millionaire. Ici no ikũgũrĩre kĩea, ici no cigwakĩre. Oya 100 rĩaku, tũthiĩ kahora, ũrĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038, account name Kameme, amount 100. Ũgũcokerio message yandĩkĩirwo vuvuzela. No rĩkoragwo gwaku kũhana ta kwĩna vuvuzela nĩ ũrĩa maũndũ magĩrire. Vuvuzela nĩ kuonania atĩ we rĩu ũhoro wĩgiĩ kĩeha nĩ gĩathira, ũkorwo wĩna ing'otore. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa na rĩu Chalo ũkĩmwĩre rĩu tũrathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. My sister, rĩu ha marĩtwa wĩtagwo Margaret Nyambura kuma Njoro. Njoro handũ hetagwo atĩa? Bonde. Haya. Rĩu rĩ, twĩna mũirĩtu wĩ haha. Rĩu rĩ, nĩ tũkũhota kwaranĩria. Wĩ mwega? Ũhoro waku? Ĩĩ, wĩtagwo Esther Muthoni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, maitũ, mwana ũyũ rĩ, Esther Muthoni rĩ, ũmũĩ atĩa? Kiuga ndĩmuoyo ta mwana wakwa tondũ rĩrĩ nĩndĩmũrerete nginyagia hau akinyĩte. Rĩu rĩ, ũgathiĩ atĩa? Mwana ũyũ ndamuoire hau Nyayo wodi Elbagon na ngĩmũtwara ngĩmũtwara kũu wodi na agĩikara ta thikũ 3. Rĩu nĩ ũndũ wa kuona nĩ karaigua heho na gatirĩ na mũrũmbũiya rĩ, ngĩra ndagĩtarĩ reke njikarage na kana gaka tondũ ndaikaraga kũu compound. Ngĩra ndagĩtarĩ reke njikarage na kana gaka ĩ, reke njikarage na kana gaka ĩ, rĩrĩa gakona mwene rĩ, mwene oka nĩ tũkamũnengera kĩ. Njĩra atĩrĩrĩ, tondũ mwana gwathire atĩa? Mwana aciarirwo nĩ mũtumia na agĩtiga hau nja nja wa gate ya thibitarĩ. Ĩyo tũraria ũhoro wa thibitarĩ ĩrĩkũ? Nyayo Hospital. Nyayo Hospital ĩ mwena ũrĩkũ? Ĩ Warubaga. Ĩ Warubaga, Nyayo Hospital. Rĩu rĩ, agĩgĩtiga mwana na agĩthiĩ. Rĩu nĩ watchman wamwĩtĩire? Niĩ rĩu watchman nĩ akĩmuonete na agathiĩ gwĩtana na niĩ tondũ ndaingagĩra wĩra thaa 1:30 rĩ. Rĩu ngĩgĩkorerera nĩ hĩndĩ rĩu arakĩoywo tũgĩkĩmuoya tũkĩmũtwara wodi. Mũgĩgĩtwara wodi. Rĩu na tũgĩgĩthiĩ borithi na ndagĩtarĩ ũcio na tũgĩkiuga mwana nĩ kwĩ mwana watigwo na tũgĩikara nake. Rĩu ngĩkoragwo nĩ ndĩrathiĩ gũgathambio rũcinĩ na ngĩthiĩ niĩ ngĩkagũrĩra nguo. Rĩu kumanagia hau nĩguo ndakĩrire ndagĩtarĩ thutha wa thikũ 3 handũ haikarage gũkũ rĩ, reke thiĩ nake ngeke atĩa, ngaikarage nake. Nyina agĩũka rĩ, nĩ ũgakĩnengera? Nyina oka nĩ tũkamũnengera. Ũguo nĩguo twatuĩte. Mũgĩgĩikara? Nyina ndakĩrĩ oka na ngĩikara mũno tondũ mwana nĩ athiĩrĩire 1 kũu na 2 na 3. Tũtirĩ twaigua complain. Kũu Warubaga. Kũu Warubaga. Ũgũcoka ũheo transfer kana? Ngũcoka rĩu heo transfer. Ũgĩthiĩ kũ? Hĩndĩ ĩno ya Kibaki rĩ, githĩ ndoka aruta ministry to another ministry. Ngĩrehwo gũkũ kwa defense na Kĩnaikuru. Ũgĩgĩũka na mwana? Niĩ ngĩgĩũka na Na mwana. wĩna ciaku? Rĩu hĩndĩ ĩyo ethiri niĩ ndĩ ciakwa 2. Rĩu rĩ? Ona twamuoya nĩ ndaikarire nake biũ. Nĩ athomete? Mwana ũyũ ndaiguaga gĩthomo. Mwana ũyũ ndaiguaga gĩthomo. Rĩu niĩ ona icio yakwa nene rĩ. Ena thĩna ũrĩkũ na ũrĩkũ? Nĩ arĩ thĩna wa, nĩ ariganagĩrwo, ndoĩ mbeca. Yaani tũmaũndũ ta tũu ũguo. Rĩu atĩ ndoĩ mbeca, meaning? Nĩ ekũmenya ĩno nĩ ngiri, no ũngĩmũtũma mũgate ndangĩmenya gũcokerio mbeca cigana. Ndoĩ. Nĩ na mĩaka Na igana? ndangĩhota gũgũtarĩra 1 kinya 50. Nĩ na mĩaka igana? Nĩ na mĩaka igana? Rĩu nĩ arathiĩ wa 19. Na rĩu rĩ, nĩ wanamũgeria thukuru? Ĩni, mũno. Na ndaranyita? Nginya ngatũmwo special school. Ngĩthiĩ Thĩka, magĩthiĩ makĩmũ-assess, makĩnjĩra ũcio ti wa gũtwarwo special school. Ngĩthiĩ ngĩ Naikuru, harĩa hakuhĩ na prison, makĩmũ-assess, makĩnjĩra ti wa gũtwarwo special. Atĩ nĩ mwana ũngĩikara na ciana ici ingĩ tondũ ndacogothaga na ndarĩ ũndũ, yaani ona ndaumaga kinya nyũmba. No rĩu rĩrĩa aragĩthiĩ cukuru, athiĩ cukuru kinya hwaĩ-inĩ, rĩu aumĩra rĩu aikare nyũmba. Na ndarĩ icera na mũndũ. Right. To ngwĩciria nĩ wamĩigua. Na rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ waiguire thĩna nĩkĩ? Niĩ rĩrĩa ndamũtwarĩte kwĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ ndĩmũtwarĩte rĩ, rĩrĩa ndagia araicire na thĩna wa hakiri. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra mwana ũyũ rĩ, nyina nĩ arageretie kũnyua ndawa mĩthemba mĩingĩ cia kũmũruta. Rĩu rĩ, mwana ũyũ ũrĩa arakũra noguo ndawa igũthiĩ cithirĩte kĩ? Hinya. Hinya. Ngĩrwo ndĩmũheage maĩ ma thamaki, maĩ maruta ma thamaki, ngĩrwo ndĩmũgũragĩre omena, ngĩrwo ndĩmũgũragĩre thamaki. Rĩu niĩ indo icio no ngĩgũraga ona ũmũthĩ. No ndakĩcenjagia na kũriganĩrwo. Ona ũngĩmũnengera mbeca aige, warĩa ũkamũtie gũcienda ta thikũ 3. O ũguo. No maũndũ maya mangĩ nĩ mwega. Gwĩthamba nĩ egwĩthamba, aca. Ona ndaragia na ndageithagia arũme. Hapana. Ndageithagia arũme. Ndageithagia mũndũ rũme. Ndangĩkũgeithia ona ũngĩũka gwitũ. Era mũndũ nimesalimika. Rĩu twĩ gũkũ na mwana ũyũ atigirwo kĩhingo-inĩ kĩa Nyayo Nyayo Ward Nyayo Ward. Nyayo Ward kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Warubaga nyina akĩmũtiga oro hau rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ ũratũigua wathire ũgĩtiga mwana hau waciara na ũgĩthiĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũria na ithuĩ tirĩ haha tũtuĩre mũndũ cira akorwo no watigire mwana ũka waranĩrie na mamiarĩ na tabarĩra ya njanjo nĩ tũgũkuonia mwana waku mena nyina wao na rĩu kũrĩa watigire rĩu mwana tikuo akoragwo na mwana nĩ anenehire mwana ũyũ akoragwo akĩenda ekwendwo tu monane na aciari tondũ mũtumia ũyũ rĩu harĩa agĩkinyĩte onake no aragĩkũra kana tiguo nĩ tiguo rĩu kĩeha gĩaku gĩkoragwo gĩkĩ Kĩeha gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩ atĩrĩrĩ mũno wakwa ingĩkua to mũndũ tondũ ndĩmwendete mũno rĩ githĩ ndagatuĩka arũme matikamũgiaga arũme ĩĩ yani makamũhũthĩra ũrĩa mekwenda ĩ tondũ ndakĩrĩ na mũrũmbũiya we ũngĩehera ĩĩ niĩ ingĩehera tene ndĩrarĩ na mwĩhoko tondũ mami witũ ararĩ muoyo no nĩ arakuire last year rĩu ngarigwo mũtũrĩre wake ũngĩikara atĩa nĩkĩo ũrakĩenda gũkĩmenya aciari ake niĩ rĩu ona nyina angĩoneka kana age kuoneka icio yakwa nĩ ũ korwo mwana ũyũ no ahote gwetherwo ũndũ yani etherwo cukuru icio tondũ nĩ ngĩigua nĩ kũrĩ cukuru cia ciana ta ici no ngaremwo nĩ gũcikinyĩra. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ na angĩkorwo we nĩwe watigire mwana harĩa Nyayo Ward kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Warubaga nĩyo Elbagon no nyende twanĩrie nawe angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũiguaga mũirĩtu wanyu nĩ arĩ na mwana agĩthiĩ agĩciara agĩte gũtirĩ rĩu haha ũhoro wĩgiĩ atĩ gũkũ accuse ũka wanĩrie na ithuĩ rĩu rĩ getagwo atĩa kairĩtu gaka wagatuire Esther thutha wa ũgeta toto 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 mĩeri 6 Rĩu Esther we nĩ oĩ ũhoro ũcio atĩ we wamwĩra nĩ iguaga ĩ tondũ niĩ ndirĩ ndamwĩra ĩ na agoka kanjũria ngamwĩra nũ wakwĩrire tigana na acio mareka atĩa na akwĩra. Alright. Wa Otherwise nĩ ndĩmwendete mũno mũno. Nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra rĩ o ũrĩa gũgũthiĩ rĩ ũthiĩ na mbere na kũmwenda na tũgũkũhoera mĩaka mĩingĩ we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo uga amen. Ĩĩ ũkũre piũ wĩna mĩaka ĩigana? Ndĩna mĩaka rĩu 50. Kumbe ona nĩ mũirĩtu ũyũ ũngĩ nĩ mũirĩtu 50 kĩndũ akĩrĩ mũirĩtu we rĩu ũkĩrĩ na mĩaka rĩu rĩrĩ na kuma na ita kwambata na igũrũ ũkĩrĩ na mĩaka ĩngĩ kĩndũ 40 kwambata na igũrũ ndĩrũkuona ũguo nĩũragĩ na ũgũkũ Ngai ũgakũhe hinya ũgakoragwo nginya wĩna na ita wĩ sawa ithuĩ ndagakorwo rĩu ningĩ Ngai amũteithĩtie we nona rĩu kĩeha gĩaku nona nĩkĩroka gĩgĩthiraga ĩni rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka nĩ tũkũmenya angĩkorwo we nĩ ũratũigua channel na he handũ ũyũ ũteithio wa mũndũ ta ũyũ ũngĩhota gũkorwo ena challenge ta ici akorwo no mũtũmũteithĩrĩrie ona agĩe na kothi kũndũ angĩthomera maũndũ ma mũthemba ta ũcio kũrĩ mũndũ ta ũyũ special ti mũndũ mũru nĩ njũĩ nĩ ũkũnjarĩria kũhĩtũkĩra page yakwa Maniari Original Fan Page na oho ningĩ namba ĩyo ĩ thĩinĩ wa Maniari Original Fan Page atĩ wanjĩra getagwo Mũthoni Gathoni sasa na ũhoro waku kwanyu nĩkũ Njoro mũikaraga Njoro Njoro nĩ ũthomaga warĩkirie warĩkirie kĩrathi kĩrĩkũ warĩkirie 8 nĩguo rĩu rĩ 8 wamenyitire marks cigana Ate kuga reke twarie ate kuga wanyitire cigana nĩ wariganĩirwo kana nĩ ũraririkana nĩ wariganĩirwo ta ruta mask hanini ĩni na nĩwona ũrĩa ũkĩrĩ smart githĩ tiguo acokia mask rĩu rĩ nĩ wendaga gũthoma Ndakothi. Wendaga kothi ĩrĩkũ? Ya kũruga. Ya kũruga. Na mũciĩ nĩ ũrugaga? Ĩĩ. Ũĩ kũruga kĩ na kĩ na kĩ? Ngima nĩ ũĩ kũruga? Ĩ gĩtoero kĩa ngima? Haya, ĩ cabaci nĩ ũĩ? Na ici koguo rĩu ũrenda gũthiĩ rĩu ũmenye rĩu kũruga. Alright. Koguo no wende hangĩoneka thukuru mũndũ ũngĩenda gũgũthomithia no ũthome biũ. Wĩre tiguo? Rĩu na kũu kwanyu nĩ kũrĩ college cia kũruga? Ta ĩrĩkũ? Zenye zingine zinakuwa waliniambia aje sasa ninaweza soma nikikaa sana huko watanitafutia nikimaliza kozi ya kupika. Aya, twakĩigua. Rĩu nyina wa Mũthoni ndĩgĩgwĩtie wa Gathoni reke ndĩgĩgwĩtie ũguo. Nĩ tũgũkwarĩria na ũcio tũkũnyitanĩra. Nĩ tiguo? One korwo no tũgũkwĩra. Na ndenda rĩu ume nĩ ũkuona ũrĩa ũkuma hau nĩ njenga mũthiĩ na harĩa he nũgari nĩguo mwĩre ũrĩa tũgwĩka. Nĩ tiguo? Alright. Aya. Ũguo nĩguo kũhana na gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia mwana ũcio nĩ ekuona kũndũ angĩthomera ũhoro wĩgiĩ kũruga na nyina Na Ngai akĩmenye akũrathime. kwandĩka rĩtwa rĩake. Na akĩmenye kwandĩka ona Tondũ ndoĩ kwandĩka rĩtwa rĩake. ndoĩ ona ndangĩgũtarĩra ĩmwe kinya Na rĩu fifty. eight rĩ gwathire atĩa nginya kinya Rĩu nĩ gũcukumwo githĩ gũtirĩ hĩndĩ gwatuĩkire rĩu atũraga acokagĩra acokagĩra. Akĩrwo acukumwo. Rĩu akĩrwo acukumwo ehere cukuru. Aragĩthomire cukuru mĩaka primary mĩaka mĩingĩ mũno korwo nĩ athomaga rĩ angĩrĩ na mĩaka ĩrĩ mũciĩ kuma rĩrĩa mekire form 4. Alright. Rĩrĩa angĩekire form 4. Ngai nĩ agũgũteithia nĩ akũheana njĩra. Niĩ problem ya niĩ korwo ona korwo nĩ mwana ũraigua maũndũ macio mothe ona nyina ũcio ndingĩgĩtinda Ndũkamake, ngĩkĩmwĩta. ndũkamake, wĩhorere o ũguo. Alright, thiĩ hau hena ũngari. Gũkũ nĩ kwa njanjo. Ũyũ nĩ Mam Nyali. Na twĩ DSM Place gũkũ Kijabe Street studio cia Kameme FM. Na tũrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa ũrĩ na Kameme TV na Kameme FM. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Farmhold Ventures makĩrĩ na plot kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Masinga nĩ kũ haha handũ hegwĩtwo Matu. Tamaka 50 by 100 marakwenderia ciringi ngiri igana. Ngiri igana igana rĩmwe mũndũ oigaga atĩa na Gĩkamba? Igana? Ngiri igana. Ngiri igana ĩmwe. Na ũguo nĩguo gũkĩhana ciringi ngiri igana rĩmwe ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũrĩhage ciringi na mĩeri ĩtandatũ. Na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na gated community. Tamaka nĩ kũndũ kwega biũ wĩigĩre gaburoti na Farmhold. Hũra 0704 554433. Maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Na ndeto nĩ wewe wĩ thĩinĩ wa screen yaku koguo niĩ ndiũĩ kĩrĩa ũngĩgwatia. Rĩu njoka ngũririkanie we ũgũbangĩte atĩ nĩ ũrenda Ngai akũnengere ciringi ngiri magana matatũ cia kwambĩrĩria biacara yaku, this is the time. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ ũkerira angĩkorwo ndũkuoya mweke ũyũ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account nĩ mwandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre igana rĩmwe kaba kũgũaga ũgeretie ĩ handũ ha kuga narĩ korwo nĩ ndoĩ tondũ mbeca ici rĩu wanengerwo ciringi ngiri magana matatũ rĩ no wake no ũgũre buroti no wambĩrĩrie biacara njerũ no ũhũre boost biacara yaku mbeca icio ona wĩ nacio mũciĩ oro ũguo reke ngwĩre kwanja ta rĩu ta mũtumia acinyitĩte ũguo ta rĩu ta wa Ndũng'ũ ekũrĩa kĩa waroga no gũtũmanaga ũguo agathitũra tondũ endete ini githĩ tiguo na ngũkũ agatũmana ngũkũ ya kienyeji agoka akahi no ngũkũ ere nacio ndegũtinda akĩgũra wa Ndũng'ũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ ini akagũra ini agacoka coka akagũrĩra mũthee karatũkenda ndaroiga nĩ kũ mbia ici ciĩkĩte atĩa ciroima ngwendaga kuga atĩrĩrĩ wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name andĩka rĩtwa Kameme ici nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre right now paybill number nĩ wayo hũũ mũno 3038 na wamũkĩra ici iroka gatagatĩ-inĩ ngiri ikũmi njikĩria mũno ndona Ruben nĩ waikĩrio congratulations njikĩria kũhĩtũkĩra 20014 rĩu rĩ tũkĩrĩ na andũ me haha Ciana ci haha na mũnjĩtĩkĩrie ici nĩ tũgũkorwo tũgĩcionania nĩ tondũ ciana ici niĩ ndingĩenda igatwarwo children's home, and we have an opportunity, we have a platform. Ciana ici cingĩkorwo cikĩmenya andũ ao makĩonekana. Ciana ici cira ciroirwo gũkũ taũni nĩ mũtumia wĩ haha, na mũtumia ũcio nĩ ngwenda akunĩke iniũrũ wega biũ. Na ndĩmũririkanie kũrerirwo tondũ kabiũ nĩ ĩrahingũrirwo andũ mathiĩ na mbere na gwĩkĩra mask na ngeithi cia moko icio cikare oro ũguo katiguo tũkageithanagia oro ũguo. Na Nũngari nĩ ndona wĩ smart mũno, na Nũngari nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũgama. Nĩ ndamũkĩrire message nyingĩ mũno, ndiũĩ kana nĩ wamũkĩrire message nyingĩ mũno atĩ ũrũgame kĩndũ gĩgwĩtwo women rep, na gĩkwĩra andũ nĩo mekaga atĩa, nĩo maheanaga kura, na tondũ wĩ Mũkĩambu rĩ, onawe ndũkĩingĩre na nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra na ndwakĩrutaga atĩ nĩguo, na hĩndĩ ĩrĩa wakĩruta wĩra ona ũtarĩ wacagũrwo ndwarutaga atĩ nĩguo ũgatuĩka kĩ, nĩ burden ĩyo wĩnayo. Niĩ no ngũhoere Ngai onawe ũgagĩtuĩka onawe kaingĩra mbunge nene onawe maũndũ maya maratũgia gũkũ onawe ũgathiĩ. Kĩndũ kĩa mbere tũragũtũma kũu ũgathiĩ miswada ta ĩno ya ũhoro wĩgiĩ child adoption na maũndũ macio mothe, maũndũ marĩa mothe matindaga magĩtũgia makĩgiaga andũ gũkũ, ũhoro wĩgiĩ andũ kũiywo ta mwana kũrĩa uma haha na andũ kũra na maũndũ no maroretwo ũguo, kũgĩe na watho. Nĩ ũgatũtwarĩra mũswada ũcio makĩria ũkũgayanĩra kĩrĩa mbia kĩrĩa ũgakwĩra gũcio kĩoro-inĩ, we ndũkanathiĩ gwĩka ũguo. Githĩ tiguo? Githĩ ndũgathiĩ gũteithia gũtetera wanyonge? Yes, we wish you all the best. Thank you. Githĩ tiguo? All right. We umetosha mboga. Thank you. Yes. Ũrakĩenda gũkĩrĩra. Nĩguo gũkĩhana. Rĩu rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa maitũ. Ciana ici rĩ, warogotire kũ? Harĩ gũtũgĩa twaima kũrĩa tũgĩikũrũka harĩa Sabata-inĩ. Koja? Ĩ harĩa kĩanda. Okay. We ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyendagia nyeni mũthuro. Wĩhũka? Na nĩwe nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno. Na mũritũ. Ĩĩ na mũritũ. Nyeni ũrutaga kũ? Thiagũraga mĩgũnda. Na gũkũ Wangigĩ? Na gũkũ Banana. All right. Na Ngababa? Ĩĩ na kũu guothe. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Karonda wa Ngababa. Acio othe mendagia nyeni na ndania. Ĩĩ kũrĩa kwa Museveni. Gwĩtagwo kwa Museveni? Kũ? Mũthuro naho wa Museveni nĩho endagio ũcio ũrauga. Oh, Karonda wa Ngababa. Rĩu rĩ ciana ũraciona nĩcio ici. Kamwathiĩ breki tano kana gwathiĩ atĩa, kana nĩ macini yanyitwo nĩ ini. All right. Ũrĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, twĩna ciana igĩrĩ ciĩ haha, na ciana ici cionekire area ĩno ya Konja, na nĩ ciana nene, na ciana ici nĩ ironania ũmwe wao nĩ mũndũ ũkoretwo akĩhũrwo mbara, ena ironda icio cirarĩ cia kĩ? All right. Rĩu rĩ, ciana ici nĩ njũĩ nĩ kũrĩ family cũcũ, nĩ kũrĩ guka, nĩ kũrĩ mama wao, nĩ kũrĩ mbarĩ ciao. Ciana ici mamũkwenda itwarwo children's home ithiĩ cikorĩra ta ciria ciũragĩra, na nĩguo twĩ twana tũthaka kahĩĩ na kairĩtu, kamwe karetwo Mbũrũ, nĩ Mbũrũ, na kau kangĩ karetwo ũ? Mbũrũ na Wangari me gũkũ. Mbũrũ na Wangari, Mbũrũ, haya ũcio nĩ Mbũrũ na Wangari me gũkũ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũkwenda ciana ici biũ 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 biũ, na niĩ ndirahũra, niĩ ndihũraga children's home, nĩ marutaga wĩra mwega, no kaĩ he kaũndũ gatarĩ goka wega. Mũkwenda ciana ici ithiĩ ku? Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ona thĩinĩ wa family ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ. Ona kũngĩkorwo rĩngĩ nĩ kũremete, nĩ kũrĩ andũ. Kana itiguo? Nĩ kũrĩ andũ. Ũcio nĩwe Mbũrũ. Na gĩtũmi gĩa tuonanie ciana ici nĩ tondũ nĩ tũrenda watho nĩ ũtũtĩkĩrĩtie Nũngari gwĩka ũũ. Gwetha tũretha andũ. Tondũ nĩ gwetha tũretha andũ ao. Ũcio nĩwe Mbũrũ. Makana kega biũ kahũni. Mbũrũ na Wangari. Ciana ici nĩ mũciũĩ. Na mũtumia ũyũ nĩekĩte wega. Haya, oya Wangarĩ. Wangarĩ nĩ wa ũcio. Sasa mambo ũcio nĩwe Wangarĩ ũcio mena Nũngari. Ĩĩ. Ciana ici nĩ mũciũĩ? Cionekire taũni na ciana mũtumia wĩ haha wĩtagwo Salome wa Mbui. No ndũgathiĩ gũkora Salome wa Mbui kumanagia na thaa ici, okorwo nĩ ũkwenda ciana ici mũke gũkũ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ, tondũ tikwenda Salome wa Mbui agakorwo nĩ magambo. Alright? Ciana icio cierĩ Ngai witũ aroteithia ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye ituri ciothe cia thĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrĩ. Na nĩ njũĩ rĩngĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ kũrĩ rĩngĩ tata, nĩ kũrĩ mama, andũ rĩngĩ matoĩ kana ciana ici cia mũndũ mũirĩtu wao nĩ ciũrĩte. Andũ mangiuga aca ciana ici ti gũtwarwo thĩinĩ wa children's home. Alright. Nyandĩkĩre kũhĩtũkĩra 20014 na no nyandĩkĩre kũhĩtũkĩra inbox ya Maniari Original, na hau thĩinĩ wa fan page ya Maniari Original nĩ hakoragwo na namba ya thimũ. Nyandĩkĩra harĩ namba ũrandĩkĩrwo nĩ Mũthoni haha ũguo thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM, ũnjarĩrie ũnyandĩkĩre message nĩguo ciana ici ma Ngai ma mũtigetĩkĩre. Ciana ici nĩ mwaciona? Ĩĩ ma Ngai. Na imagine ciana ici atĩ no ngarima igoka gwetha andũ ithiĩ ũigue ta mwana ta ũcio ũrĩa uma haha kana ta mwana ũrĩa wetagwo Gĩthiori wathiire nginya agĩtinio kĩara endetio. Nanyita? Nĩ ũru. Alright. Twarĩkia ũhoro wĩgiĩ ciana ici. Tũtiguaga kũrĩa ũikaraga tondũ tikwenda gũkorwo nĩ andũ, no nĩ ũrutaga wĩra mwega. Na nĩ ndĩũka mũthurwa kũmũcerera mwĩna Karonde na mũndũ wetagwo Mũgo wendagia mĩbuto, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mwarimũ wendagia magoti, tondũ niĩ ndendagia mĩbuto tene, nĩ ndĩũka kũmũcerera. Githĩ tiguo? Alright. Rĩu rĩ, nĩ ũkũrora tũgwĩka nĩ Nũngari. Nũngari rĩu wĩra wĩna mũnene. Githĩ tiguo? Mũno. Na niĩ ngũkũhoera Ngai Nũngari ũkaingĩra thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Tondũ niĩ ndigakorwo ndĩ mbunge ĩyo, no nĩ njũĩ maũndũ marĩa ngakorwo tũgĩbanga nĩ ngakorwo nĩ ta niĩ ndĩrĩ o kũu, tondũ nĩ gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ũgakorwo ũgĩkwama. Ũkuhĩrĩrie thirikari ũkahota gũkwaria, tũtige kwaragĩria na gũkũ. Twĩ hamwe. Nũngari, tamba ũrute mask yaku tũrore ũrĩa ũngĩkorwo ũhana wee women. Nĩ tũgakorwo sawa. Bas, ũkĩrĩ chonjo rĩu cokia cokia kĩrĩa. Na ngeithie. Na nĩ tũka na no tũkahota kũruta na no ũkaruta wĩra wa njamba. Alright, bas nĩ ũguo. Rĩu uma na ciana ũrĩa wamenyerire, tondũ wĩra ũcio nĩ wakĩheirwo. Alright, rĩu ndĩrenda tũthiĩ kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtwo no tũtanaheana Probox ndĩrenda gũkũririkania atĩ Probox ĩkuoya 2015 njerũ na rĩu ĩna namba ici cia KD something, ngwĩciria nĩ KDD, nĩ KK rĩu DD hau ũguo, either KDD kana KDE, na nĩ njerũ, na ũrĩa ũreka tu nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thoko. Ingĩra, ndũrĩ mũndũ ũrakũria uga ũkũgũra mbia cigana. Ũtukũra M-Pesa paybill number 7892, kaunti nĩ mwambĩrĩrie na kiugo ka, ũcoke wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ, ũcoke wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo bid yaku nĩkuo ũkũmĩgũra mbia cigana, ũcoke harĩa amount wĩkĩre ciringi 40. Look and you go. Anyway, ndĩrahũrĩra thimũ. Haya, rĩu rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka, ndĩrenda tũikũrũke kĩanda, tũthiĩ tũheane kĩ? Tũthiĩ tũheane ngari. No kamũira tũheanĩte ngari rĩ, ngũririkanie atĩ Dhahabu Land Limited mena mburoti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki, harĩa Feather Ridge, barabara ya gũthiĩ Edana, nĩ ciringi nĩ ndagĩka 15, na ũrenderio ngiri magana merĩ ũkĩgũra kaci. Installment nĩ 250. Na ũririkane mũthenya ũyũ wa mweri mĩrongo igana, nĩ Saturday ĩgakorwo mweri igana, mweri 30. Nĩ tũgathiĩ harĩa na nĩ ngakorwo GMC igongona rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njenga haha Royal Sport Club, tũkĩheana title deed andũ arĩa othe magũrĩte Nanyuki, mũndũ wothe ũtarĩ waheo title tũgacemania na hau. Ĩĩ nĩ harĩ taitũ twaimĩte ithuĩ tũgakorwo tũrĩ kũu na ngwĩciria ona Njenga nĩ tũgagĩikũrũka onawe ona Charo na Mũthoni. Rĩu tũthiĩ tũkĩnyitĩrĩre ũhoro ũcio. Koguo hũra namba ĩno 0707 177 177. Alright, tũthiĩ kũratuĩka ti hĩu kwĩna thĩna koguo mũthĩ tũtiraheana no nĩ tũrathiĩ. Alright, rĩu twĩna my sister wĩ haha no tanathiĩ kwĩ my sister nĩ ngwenda rĩu kwambĩrĩria kũheana ing'otore na ing'otore ici ndĩrenda gũciheana kwĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩingĩra. Alright, na ngũririkanie atĩ ndaririkanio wagũra bid ya nduthi ĩmwe nĩ ũraheo another free bid. Rĩu koguo we chances ciaku cia kwĩgwatĩra ti nduthi sorry probox chances cia kwĩgwatĩra probox ci igũrũ mũno. Koguo wagũra bid oro rĩu ĩmwe ũkaheo ĩngĩ free okorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Thank you so much. Oho rĩu ndĩrenda rĩu gũkũririkania atĩ twĩna ing'otore na rĩu ndĩrenda gũcoka kwĩ ing'otore oro rĩu. Ing'otore iria ndĩrenda kũneana nĩ ciringi 1,000 na ĩngĩ na ĩngĩ 300,000 na rĩu tũkwambĩrĩria kũmanengera twambe tũnengere ana tũthiĩ tũthiĩte oro ũguo. Bas ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 30 80 30 30 80 account name andĩka rĩtwa Kameme amount wĩkĩre ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100. Ndĩroka gũkwambũra mbeca ciaku 300,000 Kenya shillings. Ici nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre, ici nĩ mbeca cingĩtũma ũgũre mburoti wanjie nduka yaku mũtũrĩre ũcenjie just 100 shillings. Kaba ũgwe ũgeretie handũ ha gũkorwo ugage atĩ kaba ũngĩekire ũguo ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. My sister wĩ mwega ũhoro waku? Rĩu rĩ rĩu kanua waku gathiĩ rĩu no wĩikarĩte karorerere hau hau wĩ sawa. Rĩu wĩtagwo Njĩtagwo Rose Lea Wanjiru. Rose Lea Wanjiru. Kuma kũ? Kuma Kieni. Kuma Kieni. Itũũra rĩtagwo Mbere. Mbere Mbere view. Kieni rĩ nĩkuo mũndũ atindaga akiuga gũtirĩ kwagĩa maĩ since 1984 gwĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa na mũndũ ũcio nĩ akũnyandĩkĩire Ngigi nĩ akũnyandĩkĩire. Aya ndiaririkana ũrĩa gwĩtagwo nĩ atindaga akĩandĩka. Ti Gĩtegi he rĩtwa atindaga akiuga gwĩtagwo atĩa? He kaũndũ agwetaga mũndũ ũcio na ona kĩndũ kĩrathiĩ Facebook-inĩ akandĩkanga since 1984 na aratindĩkire ndeto ĩyo nginya araheo maĩ nĩ president ũraitwo maĩ ma borehole na nĩ mũndũ mwega. Rĩu rĩ kwanyu kwĩ maĩ? Itũũra rĩa gwitũ rĩ maĩ no kũrĩa wenguaga gwĩtagwo Gĩtegi gũtirĩ maĩ. Nĩ marĩgĩa. Rĩu rĩ we wĩ gũkũ nĩkĩ kĩũru? Niĩ ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa mũirĩtu wakwa wakuire mwaka wa 2006. Mwana waku akuire 206. Wĩtagwo Hannah Njeri. Hannah Njeri Kariũki. Kariũki. Ĩĩ arĩ first born yakwa. Hannah Kariũki nũ? Nĩ my husband. Nĩ your husband. Koguo etanĩte na baba wao. Rĩu rĩ Hannah Njeri rĩ ahikĩte kũ? Hannah Njeri ahikĩte itũũra rĩa Ndeia handũ hetagwo Ndaca. Ndeia Ndaca. Nĩ ũkũĩ? Nĩ ndathire after kũhurũka tondũ ahikani matio ndaiguire nĩ ahikana matiokire mũciĩ. Akĩgĩa kana ka mbere na wa kerĩ. Niĩ ndimoĩ. No after the death ya mũirĩtu ũcio wakwa rĩ nĩ ndatuanĩirwo kĩndũ kwarĩ. Ona kĩũria ngũragia atĩrĩrĩ nĩ ũĩ? Ĩĩ ndathire mathiko. Cia agĩkua agĩthikwo na agĩtiga ciana igĩrĩ. Mwana wa mbere nũ? Etagwo Wambui. Ũmũyo Wambui. Haya ũcio ũngĩ? Rose Lea Wanjiru. Rose Lea. Rose Lea Wanjiru. Wanjiru. Maciarĩte ahikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa? Peter Ndung'u. Peter Ndung'u. Kwa family yao? Mami wao etagwo Wambui na kĩndũ ndingĩmuona. Wambui. Rĩu kuma akua 2006 ciana ndũĩ? Ndiũĩ, nĩndatũmĩte brother yake. Na nĩ ta mathami? Nĩ mathamire tondũ brother ĩyo yake arĩkia college tũkĩharĩria gũthiĩ, akiuma na gũkũ akĩgĩa na accident na akĩhurũka. Brother yao? Ya mũirĩtu, my son. Ndiarĩ ũngĩ. Na ndwarĩ ũngĩ? Warĩ ciana igĩrĩ? Ndarĩ na ciana ithatũ. Ndigĩte na mũirĩtu ũmwe. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njeri nĩ ahurũkire, mũrũguo nĩ ahurũkire. Rĩu ũyũ nĩwe wathiaga gũgũcarĩria andũ aya? Ĩĩ, tondũ ndiũĩ Nairobi. Tondũ wĩ Nairobi. Ndũkamake. Nĩ nderwo nĩ Kĩnyaitĩ ndaraca Kĩnyaitĩ atĩ since 1984 mũndũ ũreke ngwĩre ũyũ wagĩrĩirwo nginya nĩ gũtugwo na ngoga. Ai, nyamũ ingĩ ngoga ingĩ iheanagwo ta cia mũndũ ũyũ wa gĩtheri-rĩ, ai kaba ingĩheo mũndũ ta ũyũ. Rĩu ĩkwenda nĩ igĩragwo athiĩ atunywo ĩheo mũndũ ta ũyũ. Mũndũ ũyũ arandĩkire mĩtambo-inĩ ng'enda cia ũkinyanĩria nginya kũragĩa maĩ. Rĩu rĩ, ndĩia ndũĩ rĩu ona nĩ ona Niĩ ndiũĩ tondũ ta rĩu ona nĩ tuge igua baba wao nake nĩ akuĩte. Nĩ akuĩte twana tũitũ tũnini. Baba wao? Mũthuri wakwa. Ndũkamake. Rĩu rĩ, mũtumia wĩ haha rĩ, ũranjĩra wĩtagwo? Roselea Wanjirũ. Oh, watuĩtwo kana gaka. Mũtumia wĩ haha wĩtagwo Roselea Wanjirũ nĩ aretha ciana cia mwarĩ wetagwo Hannah Njeri Kariũki ũrĩa wahikĩtio nĩ Peter Ndũng'ũ wa kuma kũrĩa Ndĩia handũ hetagwo Ndĩia Dasha. Peter Ndũng'ũ nyina etagwo Wambui. Na nĩ akũrĩa Ndĩia Dasha. Ahikĩtie Hannah Njeri Kariũki. Nĩ atigire mũndũ ũgwĩtwo Wambui kana getagwo Wambui na Roselea Wanjirũ. Angĩkorwo nĩ mũranjigua nĩ mũrethwo nĩ cũcũ wanyu na twĩ nake gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Aroreke nyambe njarie na rĩu ndorete kamera ĩno. Nĩ kũrĩ mwanake wĩtagwo Peter Ndũng'ũ ahikĩtie Hannah Njeri Kariũki na makoragwo kũrĩa Ndĩia Dasha. Hannah Njeri nĩ akuire na agĩkua nĩ arĩ na mwana wĩtagwo Wambui na Roselea Wanjirũ. Hannah moimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Kĩeni. Rĩu rĩ cũwe wa ciana ici haha nĩ arenda kuona ciana. Nĩ njũĩ Wambui nĩ wanenehire, Roselea Wanjirũ nĩ mwanenehire, cũcũ wanyu wĩ haha nĩ njũĩ mũtũraga mũmwethaga. Twĩna cũcũ wanyu, ta njarĩriai. Thiĩ thĩinĩ wa Facebook Man Nyarĩ Original harĩa ũnyandĩkĩre inbox na hena namba ĩ hau ũnyandĩkĩre WhatsApp. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni Muthoni nĩ andĩkĩte na nĩ wendĩkire namba ya Man Nyarĩ ĩ hau ũnyandĩkĩre, twaranĩrie, ũnyandĩkĩre message twaranĩrie angĩkorwo nĩ ũĩ na information concerning andũ aya. Rĩu rĩ ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa maitũ. No ũtanarora harĩa ndĩrenda gũkũririkania we mwĩhang'ĩri tondũ nĩ njũĩ we ũkoragwo wĩ mwĩhang'ĩri. Ũririkane atĩ twĩna mbeca cia gũkĩmanjĩka ya 300,000 Kenya shillings. Ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandĩke rĩtwa Kameme tondũ ũngĩcoka kuma kũheana ngari ndĩroka kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo 300,000. Oho ngũririkanie namba cia Farmhold Ventures arĩa mena mũgũnda kũrĩa Masinga 50 by 100 thogora nĩ ciringi 100,000 igĩrĩ 50 icio ingĩ ũrĩhage na mĩeri 6. Na gũtwarwo mũgũnda nĩ Wednesday na Saturdays. Gũkũ ploti ciĩna maĩ na thitima na gated community. Hũra 0704 554433 mwaranĩrie na Farmhold Ventures. Rĩu weri ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ ũririkane ndĩrathiĩ rĩu kũheana Probox. Probox wagũra bidi thaa ici ĩmwe ũraheo bidi ĩngĩ ĩmwe. Teka ũguo ĩ ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke ũrũmanĩrie na bidi yaku. Amaka we nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ at 8:45. All right, maitũ tarĩria ciana icio ciaku uge we wĩtagwo Roselea Wanjirũ we nĩwe warĩ nyina wa Hannah, we nĩwe nyina wa mũtigairĩ Hannah wa Njeri ũrĩa wahikĩtio nĩ Peter Ndũng'ũ na agĩciara Mambui na Roselea. Na nĩkambĩrĩria ũguo. Nĩ niĩ njĩtagwo Roselea Wanjirũ Kariũki. Nĩ niĩ ndarĩ nyina wa Hannah Njeri Kariũki. Ndĩrarĩria Wambũi wa Peter Ndũng'ũ na Roselea Wanjirũ. Nĩ niĩ cũcũ wanyu kuma Kĩeni. Njũkĩte gũkũ gwa Kameme ngĩmũcaria. Ndũrĩte ndĩrĩte mũno maithori maingĩ mũno tondũ mami wanyu nĩ akuire. Na nĩ mwatigirwo mwĩ twana tũnini mũtingĩmenya. Na rĩu njũkĩte gũkũ gwa Kameme. We Peter Ndũng'ũ o kũrĩa ũrĩ ũrehe ciana icio gũkũ gwa Kameme nĩgetha tuonane nacio. Nĩ ndũrĩte ndĩrĩte mũtikanareke ngue nĩ stress nĩ ũndũ wa twana tũu twamũtigaire. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Ciana icio nĩ cũcũ ndũgũkua. Ndigũkua Ngai. Nĩ agũkũiga na nĩ njũĩ ciana ici nĩ mũkuonana. Githĩ tiguo? Ngai akũgirie maithori ma mwarĩguo na mũrũguo ũcio ũngĩ na baba wao. Githĩ tiguo cũcũ? Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu akũhe thayũ guoko gwaku kwa ũrĩo. Ĩra Ngai ũrenda ciana icio. Mwathani ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩrenda ciana icio ciũke moko-inĩ makwa tuonane nacio. Nĩ njũĩ Ngai nĩwĩkaga maũndũ manene tondũ ona gũkinya gũkũ gwa Kameme nginyĩte nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani. Mwĩre rĩu nĩ ngwenda kuona Wambũi Nĩ ngwenda kuona na Wambũi Wanjirũ na Wanjirũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndawara ndetĩkia. Basi nĩ ũguo. Ithuĩ ũhoro ũcio nĩ mũrutĩku na ithuĩ ndetĩkania nawe. Ona maithori macio ũrarĩra ma ruo ũkarĩra ma gĩkeno. Amen. Basi na niĩ ndĩrenda rĩu kumagara thiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nja. Haya thiĩ ngaheane kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Probox oro rĩu na ndĩrenda gũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga nyambe thiĩ ngĩkĩraga mask.